mudurume kiga giake no kiage kurugama ni undu wa itumi mwanya mwanya tugucikira ringi ma itumi nya kia mbere muthuri ucio angikorwo ena thina wa mwiri ureganie na nerves ciake tondu tugaga atiriri nigetha kiga kia muthuri kirugame ri mwambagia na gwiciria ukaimagine ukaririkana handu hau kana ukaririkana mundu kana ukaimagine mundu ukera hakiri cikera thakame cikera hormones iria ciagirire cigatuma thakame haria cia kuorota haha okay so communication ni no ri karutambe gageka ati ai korone karia gasto igate ri guthindikira ima mutumia cio atwirithia ati ni guthindikagira so ni koragwo chemical reactions ci koragwo ci thini wa mwiri waku wa muthuri na wa mutumia so ciaga gukinyanira wega no nikio tekota kurugamia kiga kiu kia rugama of course no amenya giko gikarite uguo gi fragile thakame gatumo kuma ngoro igoka ikaingiha hau nikio kirugamaga uguo na gikagia mikiha muthuri ni ukuretwo utaiguite kiugo na kam riu ni ugukiigua takum nioka riu ni hindi ya kinya gasiko kamwe tu oro muthenya ahe ni thutha kuinya wow na ndugakirie hau wiga ndungihe ndingikuhe ona ikahari we kareke ndikahiwe gaka ndingenda mundu wina hinya mundu rakahutira ni mundu uria uhotekete fiu muno mundu uria uhotekete ni tondu wa dawa kana surgery tuge ni dawa ni kuriukia gaka kuriukia tu no nake arikia kuriukia athie na mbere na gwika atia na kuhe mwiri wake hinya tondu maita maingi rira rarimo ni kurugamia ni mwiri wagite hinya kana we ni uri wakanyua ni ona mutumia no anyue by the way Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafaraite ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni tinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kuria guothe ukuretwo githi maundu maku makuretwo makiagirira ni Gitongugo wa Karanja MC mubui wa mbare ya Marigo aka mama wa murio mwiyoko wakwa ni ati ni urathi na mbere ukorwo gikinyanira uranyamukire mwe kwimwe kumugie muka wa Dabe Praise Lodge mwena wa Karatina gwiraga Dabe ni kundu kwega muno giko huruke na family yaku na arata aku ni kundu kurugo irio cia kiriu ni kundu guthaka na kundu kwega muno ungiuka ukenerere maisha maku handu wihithite wega na njira njega tikira kumariria nigetha wone maundu maria tukwiraga uria mahana kana ni mama tukurehegera tafaria cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehegera maundu mari tondu mako makira thiini wa uturo kwina andu angi moka guku ni tondu mekwenda kuhona kwina andu angi moka kuiturura guku nikio twitaga the Morio family, the only family with positive vibes tukwiraga atiriri ati guku no kwendu matarumanaga tuikaraga twendanite turi ithuothe na ngoro gikona mundu rarumo no menyo cio ti witu ni kuhetukira rehetukira ngagucokeria ngatho cia manya muno tondu ra family no thite na mbere gukorwo ikineneha na tugakena muno tondu wa wendo waku nituthia na mboko tukunie mekere iku ya kugacira tere ukorwo kiheo ni Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, in Africa.
Tata wa Mũrĩ tutikoretwo twĩ nake gwa kahinda kanene, nĩ akoretwo na maũndũ ngũrani ũguo. Ona tũra suspectaga rĩngĩ no akorwo pregnant, but nĩ ego confirm because he is here with us. But nĩ egũtwĩra. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Thank you. Can you confirm to us whether you are pregnant? To nione kono uthiure ukanywa fangi akagucia kana ukanywa karia. Tondu nginya uthiure ronekana ni onekana wina simeni. Ebe Pastor Stuart ni tumaga ati ni tumaga kakothi kagireta gaka gako riu ndeigua wera kari ki urahaka ni uthiu ni kawina ga product ga gothio. Of course but also na gukiganira na gukiendo ukindehire guku wina simeni afu ndona guku wendo na guku anga kiria guku ni kundu kwega muno by the way na guku uguo karia ngihoria kamera ri akora kimero tu karia ngihoria kamera ri ni andu ngibura by the way people ne mihango na hau ne mihango ri thiugire kindu ngari-ini ahota kwihiuhiria. Yes, long time no see. Guku gwitagwo Derby Praise Lodge mwena wa Karatina. Kwina riko, you know, is everything. Gitanda ni kiega muno muno. Ndokajikite somba hau. Ni kundu kwega muno. No guthondeke. To guthondeke afu turorekere kana product ciakwa ni cutaga wira. Eni. Although ciaku cirutaga wira instantly. Sasa. Poa sana. Kaima gomisi. Ni nani ndio kwa mundu witu. To ndirakitindika. No confirm ndi pregnant. Na nakorwo akiri ho ri. We mundu mugiba. Na no ndere. RMB kwerwo atia. RMB tutiri uru. Na no turatindika no turaruta wira. Tukurite tugathie riu. Mwina branch Uganda. Na branch Uganda kuma twirigaine twina branch South Africa kuma twirigaine twina branch UK. Na ni tureha Tanzania. Na Tanzania yes na mweri we 5 gukorwo Uganda mweri we 6 gukorwo Tanzania na mweri wa 7 gukorwo South Africa. Ni guthie ni wa hinya wa Ngai. Andu a US ni oita ndirona mundu ingihota kuruta wira nake. Wagikwa we hauna no turuta wira nawe nduke turute wira. Yes. Okay, karibu sana. Riu you know, congratulations, you are doing good. Na you know ende tukuna mundu agikora ri na riu ni ihoya tukoto tukihoya. Kenagia matigani gukwira itakwiraga maingi tondu nduri wiru ni uri akiri umugene atiriri kuhoera Ngai ndaga wira uria we urutaga na ni ndutaga ni ngurani by the way by the way no ngegeria na ni ndihota gutheka you know mawira maria wa firifu umurehe guku wa firifu ni ngumurehe guku. I'm looking for him, hoping soon and very soon. Tigana ndu ingi muno monaga ta kugwatiria mundu ungi musumari you know ora turathi tu succeedite ri reke tu succeedite turi othe guthoma kuotinya ndimiandikire haha yugire atiriri ikugaga atiriri take nguonie kuotio igire atiriri ina mathimu maingi muno na ni it is not necessary for others to fail in order for you to succeed. Amen. Etagwa Napoleon ni ngumwetha tumo Kenya ucio kawathomire ndirathoma muno ati to nginya ndore ungi othe ma fail ati we ni getho succeed. Why can't we do all the twambatire mundu ucio ngi musuma ti ati ni no waku no wakane maita ndungiakana maita meri. We need to support each other. Support each other. Yes, thank you muno ni ndi mwega ndiri uru Ngai ni ahete hinya na ngahota gucoka na kana Choro Smith na kana mukonde karagukendia muno ino gaka no kahuthikira njira nyingi Rewe nduramuturire we nawe wonaga maundu atia riu gaka ungiora mutumia ekirite kibeti ri Oh my God, ino ni deodorant. Ona deodorant ri Ndona tenge tungata wira ndagaikarite atia kahari warora gaka wona ni gaceke gaka ni kiega no he mundu angingira karegere thiini athiege kwa surgery ya kurutoka athiege kwa surgery but kori kai mutangikara iharaia kaigane gakoroga undu kangitungata koroga kangitungata kono gatungate ono guo kahara nika smooth ni makana nyende kumenya uria wiciragia ni ndirona ukarorete ngauga atiriri ni gukena urakena ni ati ni kangirithi ni ndage tauwe ndakeno ndagaikarite ngona gaka ri ni kindu kiega we mirori ona kara Ora size ri ni size kari okega no ga size yo kamata
gaka nĩ gaki nĩ ka natural deodorant gatarĩ na mercury ga kwĩhaka gũkũ nĩgetha ũkĩnunge wega nĩgetha ũgĩikare thigino yaku ĩtakanungĩre ũiguĩre karanunge wega thondeketwo na ndimũ nĩ kega mũno gategũthũkia makwapa arĩa makoragwo na makwapa yes titho tũrĩ makwapa nĩgetha ndũgakĩnunge ũru nĩgetha hygiene tondũ twĩranaga atĩrĩrĩ harĩa ũhoro ũyũ nĩ wendaga mũndũ ũranunga wega sure ona gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ona kamũnungo kĩgani ka attractaga mũndũ kũmũkuhĩrĩria nĩ ona ndĩranjiguagĩra tha nĩ andũ rĩngĩ kwĩna ndiga kũnyua njohi nĩ koru aranyua njohi anyue mathigara nena kũrĩa gĩcangi na ndegũkinya magego na mũtumia ũcio no ahoragwo kisi mũtumia acio kwĩna angĩ maranjĩrire atĩ mũtumia wanjĩrire atĩ we kisi ĩrĩa nĩererirwo you may now kiss the bride rĩrĩa mũthuri wake amwĩkire na mahikanĩtie mĩaka 10 mũthuri ũcio ndarĩ amũkiss nĩ atĩa mekaga angĩ o gwĩkana na ũtĩ ũndũ ũngĩ mekaga gwĩkana atĩa na matikũhutahutania atĩ matihutanagia I was traumatized akĩhe rũgano rũu yes mũthuri ũcio ndamũharagĩrĩria agĩũka akĩnjĩra ndeto iria mwaragia kũrĩa nĩ mwĩkaga wega atĩ kũmũharĩria ona ndarĩ igua na mahikanĩtie mĩaka 12 anjĩra me kanitha-inĩ mũno na rĩu matirĩ maigua rĩu ũkire kũnjĩra na rĩu niĩ ona ndingĩkĩra mũthuri wakwa ndeto ici kwa mũtino kana kwa mũnyaka mũthuri wake ndaiguaga gĩkũyũ ti mũgĩkũyũ no ndarĩ anjĩrire niĩ Karo ingĩkwĩra ma ndĩ mbere ya Ngai njũĩ tuire nderirwo we now kiss the bride ona matihutanagia they don't massage each other eke ũguo aingĩre aume athiĩ yes aite we imete anjĩrire ũguo maugaga cia orgasm na ndiũĩ nĩkĩ kĩu orgasm ndũĩ nĩkĩ ona ndirĩ ndamenya nĩkĩ kĩu mũrauga yes so maũndũ marĩa twaragia gũkũ ti matikoragwo me in vain he mũndũ marateithia yes rĩu rĩ ngwĩraga maita maingĩ mũno angĩkorwo hena mũndũ kahota kũ discover na we nĩ Ngai nĩ agũteithĩtie ũkahota kũ discover ũrĩa rũme mangĩkorwo makĩnjitĩrĩtie ũhoro wĩgiĩ ciĩga ciao kũrũgama na cikare ciĩ firm mũndũ ũcio na angĩambĩrĩria kanitha ĩngĩihũra arũme igana kwa igana taithia ĩrĩa mũndũ ũcio angĩoya mũtigĩke ũguo ĩ maũndũ-inĩ macio mũnjĩte Bishop Elect Bishop Erect Bishop election yes mũke tondũ rĩrĩ mũhoro ũyũ nĩ ngoretwo nĩngenaga mũno feedback athuri nĩ maheaga no rĩ njĩra rĩmwe I think I'm very easy to talk to ndiũĩ nĩkĩ but also gũkorwo nderetwo na anake na batuna ningĩ na gũkĩona rĩngĩ you are free ona ũrĩa ũraria wĩ mũndũ free athuri na nĩ thengiũ mũno ndĩmwendete mũno mũgoka mũkanjĩra initially rĩrĩa twambagĩrĩria kwĩna andũ meciragia no tũcogothe na nĩ sawa gũjogotha ndwĩrĩkire mũthaka andũ makũhoyaga aingĩ mũno no nĩ makinyire ũguo ũraigire nĩ ũratuĩka ũguo ũreka hau no ũtuĩke ngakanjĩra atĩrĩrĩ watũhe product ici tũkũmenya atĩ nĩ ciraruta wĩra na rĩu twathiĩ kwĩra mũtumia nĩ ekũrega kwatagĩre kengerie nawe wanaume ni wale tu and it is okay na ningimenyaga ndi thoko we ingi mutumia angikara te gucogothwo uikare nginya kihi gitigo kwira we wagirwo ni kumaka muno so athuri ni mangenagia moka mahe feedback ni ndire muthuri physically ona thĩinĩ ndirĩ mũthuri reke twambe tũtangathe atĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wa mũtumia however nĩ nyendete gwĩka research na nĩ njaragia na athuri mũno koguo mathomo marĩa thomithagia rĩ nĩ marĩa Ngai ahete ũgĩ na thoma mabuku maingĩ na ngacoka ngerwo nĩ athuri na athuri it is so easy so ngacoka rĩu ngaikara ngĩmenyaga atĩrĩrĩ inyuĩ athuri mũtiaranagĩria anything to do with your erection we don't na mwaria mutiheanaga details so ngona athuri aingĩ mũno makĩumia na nĩkĩo njũkaga nĩgetha tũkaranĩria ngakwĩra ndeto iria manjĩraga nĩgetha nao maiguĩre haha njũria atĩrĩrĩ twambĩrĩrie na kwĩria atĩ kĩga kĩa mũndũrũme kĩngĩya kũrũgama farm nĩkĩ kana kĩrũgamĩte farm gĩbatiĩ gũkorwo kĩhana atĩ you know we start from there bethe nĩ tũcagĩrĩria kĩyo farm nĩgetha tuge kĩruga kĩu kĩrũgame atĩ rĩu farm Karĩng'a no tondũ twĩthondekere gitũ kĩrũgame Karĩng'a mũthuri kĩga gĩake mũndũrũme kĩga gĩake no kĩage kũrũgama nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya tũgũcikĩra rĩngĩ itũmi inya kĩa mbere mũthuri ũcio angĩkorwo ena thĩna wa mwĩrĩ ũreganie na nerves ciake tondũ tugaga atĩrĩrĩ nĩgetha kĩga kĩa mũthuri kĩrũgame rĩ mwambagia na gwĩciria ũkaimagine ũkaririkana handũ hau kana ũkaririkana mũndũ kana ũkaimagine mũndũ ũkera hakiri cikera thakame cikera hormones iria ciagĩrĩire cigatũma thakame harĩa cia kuorota haha okay cigatũma tondũ gũtuĩka atĩ cikoro tũbahari ũguo nĩ arĩa ũrahe ũhoro okay by the way ndĩmagaithirie aca ndĩramagaithia by the way wala Kenya mbete tarĩ ndeto cia mũthuri ũyũ nĩrarĩ wangu wa Karanja MCTV karibu sana njĩtagwo tata wa mũrĩo kana Karo your health coach na tiga nĩwe
huko tutingiokaga thank you so much for all the love and all the support karibu sana twambirie discussion tutakugeithĩtie no uka na uikare hau woe karamu na karatathi tuthome yes so kiga kia muthuri no kiage kurugama ni tondu wa riri wa mbere agikorwo nerves taugatiriri ni hakiri ni hormones citumagwo kuma pituitary gland cigathie cigakirana niturugamie kiga kiu thakame gatumwo kou nerves cigokira na ngikorwo he andu hethi tanjira kana niguo kiga kia muthuri ni kiri thithi ni hara the tip yes tondu ni kiri na kindu gitagwo nerves na nerves nyingi na onakorwo ndakwirire nayo clitoris itu iria ndagitari etaga kanoe ijathi ndia kurutite riu agikorwo nerves icio muigua ithu tuigua thithi maita maya Mary senyu ni ta 4,000 citu ni ta 8,900 koguo taima tuigua thithi atia so kiga giki kiaigua riu message yatumwo ni habataraga nerves cihuthike so mundu ungikorwo na thina wa nerves kana mundu ungikorwo ta rigi for example mundu ina murimu wa sukari ni akinyaga handu akagea na neuropathy igakorwo ati nerves icio citirakinyia uhoro na mundu ucio no kiremo ni kurugama aya wakeri mundu anagia accident akaringwo munyiginyigi akaringwo maguru akaringwo handu traumatic experience no mundu ucio kiga yake no kia gukinyania tondu thakame ndireka ate ndirahura uria kwagirire mundu wina high blood pressure kana mundu wina obesity mundu muritu gukira uria kwagirire ni ekuremwo ni kwirugamia kiga haya mundu nake ungikorwo ati ndari na hormones iria ciagirire cia uthuri iria citagwo testosterone kukae mundu mengikorwo atai na hormones icio yes icia kostikinyanire gikiro kiria kiagirire tondu ni cikurukitio ni kindu ta stress kana ni cikurukitio kina wa ndari na wati tutuere thitima riu wati cio ri ona good riu tuthiete wega wati cio citirakinya riu koguo message urugari wa I mean thitima ino ndirakana uria kwagirire so hormones no citume uguo number 5 no akorwo he dawa aranyua he dawa imwe tunyuaga cikuikurukia ability ya gukorwo na erection arafu riu kungikorwo no kenu maundu macio mothe no machangirwo ni stress ungikorwo na stress no ndukuhota kurugamia kiga kiu kirugamaga atia you know kirugamaga atia how is the system with the atia uguo nigetha kirugame family you know tatu mechanism ethiaga atia uguo kuga mutwe ndirari na conversation yengi na ndagitari ndiramuria atiriri tandeithia ku understand atiriri ni athuri eri turari nao handu ndiramuria atiriri muthuri nigetha kiga kirugamere ni mukoragwo mwicirite aranjira yes ni tirigagwo no maka wicirie no however taru iria ya rosine burusini thakenda nturiga gwika show nawe na no nyende o suggest haha uguo mere ira twekite handu twikarite gitini uria niki gitumaga rusini muthuri akarugamia kiga giake ndu wa testosterone witoro ukona kiga ni kirugamire tiwe weciria ni tondu testosterone ni yambata na ihinda ni riakinya ria gwika atira kurugamia no hakiri ciambaga gwiciria cieciria kana cia imagine kana cia undu ucio ri how pituitary gland kanyamo kia haha uguo hakiri-ini kanini tugagatuma mukinyio horo nerves na hormones na akinyio horo cio ciothe maka release protein icio cietagwo hormones cigathie ringi kwini kana kwi thyroid kuria guothe kuria kuringanaga na kuria roima cigatuma prostate ikera na riu yani kaundu gekeka na ndagika nini muno ona no wicirie uguo kiambie kurugamo gukahora tondu kaundu gekekaga na ihenya muno ririkane neurons na nerves citeng'eragio horo chwa ingigukunya uguo ni ukoragwo hakiri cirite mundu ni waigua rueheria uguo noguo cikaga so ti ati ni wicirie kwina ndu however makwamaga na ni tukurora condition iyo agakwira ni ndireciria ni ndirenda gukoma na mutumia no gukugukarega kurugama kabisa kwi ungi nake gukwira ni ndireciria ngakarugama no igakorwo soft so communication ino ri test karutambe gageka ati akorwo ni karia ga stop igatire guthindikira ima mutumia cio atwirire ati ni guthindikagira so ni koragwo chemical reactions cikoragwo ci thiini wa mwiri waku wa muthuri na wa mutumia so ciaga gukinyanira wega no nikio tekota kurugamia kiga kiu kiarugama of course no amenya gikorwo gikarite uguo gi fragile thakame gatumwo kuma ngoro igoka ikaingiha hau nikio kirugamaga uguo na gikagia mikiha na nigetha igakorwo gikindu kirugamite gi farm yes you know condition ici kiri na atiriri he undu mundu angika ucungirire we mwene gukorwo ati ndakarugamita meka masturbation yes of course one masturbation ndigire masturbation ni kwihikia
Kai. Tiko nyonga leo ningi. Ungehikia wewe wenyewe. Wewe hikie wewe hitagiria mabata maku mara mutumia wako ndio kuhingia. Era urajadikire kuivaga kijira atiriri. Kunyonga sio baya, bora ubadilishe mkono, hiyo ni umaraya. Oh my God. Usibadilishe mkono. Ukiwa umeanza na huu mkono, uendelee na huo mkono. Uendelee. By the way, ngenda kuria kiria kinori muno tondu no gutoni njui ndunyongaga ndigukuria. Uria kahari. Kahari kaya nyongaga. Atakiwe ni tatona itakiwe ni kiure kiri kwenda kuria. Kumoya off the camera. Kuragia guoko guku no kumbi gucoka muke mutugeithie naku. Of course yes. Kwa kugeithia daki. Muthamaki turirikane. Kai Jesu mwega. Wewe ndigwa henda gwatukite ati andu matikageithanie na andu mekire maski mirimu imwe ne ariducire na gicunje kinene muno. Ni tukubatara gucoka hau. Tondu menya ringi muno makugeithagia ringi akoragwo imite. Aumite o hari ugui. No menya we Africans we are not used to gwithamba moko. Kai woikira. We are not. Can you imagine nginya urerekera danger basi hygiene taru tuge for example mundu agikona human papilloma virus kana herpes na hau penis ni yaku na ni wikaga masturbation so ke wage gwithamba moko you transfer it through skin contact wageithio guo no wageithio gutuma tutie gucoka kugeithio niguo kwiragwo ona hena mwiritu wiriga kana so ke thio huti guo you will transfer it Nikyo igure kweru ate mirimu ne ya reduce na 60%. Kuo mirimu mingi muno yonanaga ntondu wa njira kugeithio. Gutinda tukigeithania ke tucokerere kugeithania uguo kana tugitige gwika maundu maya. Yes, tondu riwe reciria ukimasturbate ndwiciragia ati ni ura ona mundu ranjia ati masturbation riwe amasturbataga tondu ndari mundu ara heart ati ndari na relationship na mundu ndari mundu aratinda githaitha muhe koguo ni riria enda kagia. And to him atiriwe that is the most self riu hau niho eteithĩtie muno ndiramwira atiriri we mwanake munini ureka uguo no reciria gutiri mundu urahati ni no wage kuhati mundu thaici ta imagine muthenya to ni wako ni gutwi ni utwikite addicted to masturbation na riu rorete kuhikania ri wathi wahikania ri ndurahati mundu kahati mundu ucio mwinake to ni wamenyerire masturbation muthuri ungi nake mutumia ungi nake marokire na muthuri wake ni maracaria mwana no magicaria mwana muthuri ucio eturaga thia thabari na riria oka aingiraga kioro erikagiria ku kioro koguo mbegu iria mutumia warabatara nigetha aciari acitaga kioro si kioro tell me turorete naku so the mutumia ucio aririte akarira maithori magathira no agweta horo igiriri one of the reason we got ni condition ke twambiri hari uguo condition ni ke twambiri no ya ukoro wina erectile dysfunction ya riri erectile dysfunction ri ndarahota kurugama kwina mundu tarahota ona kiageria ona kingithaitho ona kingiogwo ona kingikate gitirugamaga kiga ona kiogwo kwina kerigu cio we level yo ona kiogito ni tata wa murio ena mutino tondu tata wa murio ndekimuona wago wake wago wake ri kwina mundu ona angikwate gitirokira riu ucio ni stage iria iyo imwe ungi wi hagatagate no githakwo nakio na no nake agerie pio kirugame no gikurugama gi soft na kiathi kuingira kuria ri kihore so mundu ucio ndarakinyanira ndari hindi ari ona ndari hindi ari ona kiga giake kihano kihomboyu kihana piro ino uguo kihana uguo piro so ucio ni ungi however heno ungi nake wina kindu gitagwo premature ejaculation niego ona ria kurugamia kiga ona ringi na ndegubatara guthathaywo no athie kuhana taraingira guku ona hena mundu ingira ati ona akaigira ku ciero iria kerekiria ndaraingira akamuria atiriri ngai yatumia ni majirago bakwira atia ukona ati akajira atiri ni okaga already ni desi anani harije ageciria atiri haha kiero-ini niho akarekia oyo akamuria nikio taraingira akaigua gwete Iba ucio that's a wounded soldier. Atumia makwira ati katari ugikwara no gikwara oho nikio igwa atumia makionera hako giko gikwara hakire athirege rucio nginake athie kuingira uguo aigwa karugari kanini tu ga vagina niyo one effect ya masturbation tondu guoko gutire na karugari kau nona vagina itu na thiini uri hana
turigite show ya kwibanga ndagitari atwiraga ikoragwo ihana haha itigwa twirire it's so true because it's soft you so guoko gwatarora guoko na haha it's not the same. Those are not different. They are very different. So ya kugaki kai muturire wa huthiire atete kiga kingithiko kevi keingira keigwa softness tondu kimenyerete kuhihinywo ni guoko kumu na nigatwikire over sensitive no effect nene muno ya akigira kuguo akinywa gwa karigwo kari kuguku soft, warm, na well lubricated. Aigiraga igwa tondu that is the effect of masturbation. Tondu na hindia mundu akorwo agikugo ni kuhiuhia ni temperature kwambatia kari nanya ni kwamba kwambatia ni ta puri ukaigwa muthuri Era kwa handu bajita akigatari githii arahiuria kana kirima kiria kia mai mukorete serious muno na ndiuragia tiriri kiuria ingiuria ndiuragia ndi wika hindi mundu masturbation ni akoragwo arorete kiga kana mundu akoragwo arorete ki to korigi mundu you know ndiuragia kiuria kiu korigi ara imagine ringi mara have sex na mundu so akoragwo ikaricio akija orgasm Adraba pastabita right in the comment ana briga atiri lazima tunyonge unataka tufanye nini kuthiaga ate mundu akoragwo arorete iguru mundu akoragwo arorete gukuthi ni guthukio ni sense you are over sensitizing the penis na ni ndirerirwo ni ndagitari ungiatiriri ona gutwika over sensitive ni guchangiagira na nake ingi ni mokaga kuri ni makanjira eguikarite uguo twikarite nawe mbegu akona ni cieita eguthiaga na bara cikeita eguthikaga ate cikeita that is also another side effect ya masturbation yes leo jori haya ni uhoro wa waiga hormone cia mundu menini ni testosterone na adrenaline cingithie thi he undu cingiko nigetha cithia thi niki na he undu cingiko nigetha cingireke thiaga thi no cikurukio thi ni kunywa njohi excess kugucia thigara excess kuhuthira kuber irekagiro haha guo excess cocaine bake indo ciothe cina chemicals iria cirathie cika interfere na production ya hormones icio. Number 2 no cikurukio ni stress ni cikurukagio ni stress ndewe na stress cikoragwo cithi. Number 3 ni cikurukagio ndirwo ni muthuri ugithikana rigana ni topic ni kindu kiu ati ni cikurukaga ria muthuri atena mbeca muhuko ni ndiro muthuri atari mbeca hana gwira kugetari bagego muthuri sanjire ndukarerigana ndukumerera tukarite tutirinyitanagia undu ni kindu gatatu. Kindu gia kana ni cikurukio ni ndawa iria uranyua taru for example he ndawa imwe tui na nginya ndagitari ni oina ko ndagitari no atwike honest no akwire ndawa ici ndingikuhe umenye ni no cikurukie testosterone so he ndawa unginyua citume testosterone yaku ikuruke. Namba 5 ungikorwo mundu ucio taru for example mutumia umenyerete kurumithania muthuri na kanyamu gake mwirani kanini akarungu ndu menyaga mundu ucio no igo yake ikurukaga thi testosterone igaikuruka karemwo ni atia kana atia. Number 6 mutumia muthuri umenyerete ku depend on mutumia umama akona umama mwingi sana kumdepend aje yes muthuri ndo betwa dependere mutumia afate kurutira wira yes we ni wagiru nduku nginya ku make decisions murango ati ungifujika ati no thire kuthondeka niwe ndungithondekera utikaga mutumia thuri ingi twina koja atumia ni maranjira thuri ingi matwikite atumia thiini wa nyumba de kondo financially they make decision you should be responsible ya musamani wa ciana ndariaga school fees cokaga oka hoi-ini ndegwika gutiri undu guthia na mbere mundu ucio atakiri mundu akiri mutumia na point yo ongerere muthuri wina runi runene testosterone ro ithie anytime especially ko ndarahota kuriha yes so afu muthuri na low self esteem muthuri tale itikia ati ringi ni amenete mwiri wake kindu kana mundu ni ayuragia am I good enough self esteem ni ikurukagia testosterone then diet irio rari agikorwo riaga irio sefe tamakathuri itumangai ndai na muthuri ungi mubaru yaranjira we ndangiria ati marathiete anga handu gucera arona andu macabirwo mukimo atere ciregia ni ga snack maraheo aracoka araria icio nicio irio arainukire mundu very disappointed
tondu we irio ni kuria irio wega ari ngima ya brown uguo ari athigine ti kuria sefe ithu tureka uguo turenda kuria sefe indo turia turugaga tunyamu tutu tuminyongoro turugagwo na ndagika 5 ni tuara na muthuri akiheo kana ukona kimuhe akiheo kamucere tu na kerwo iganire ako ti uguo ni nyama diet iria turaria ni ratuma testosterone ikuruke. Processed foods ikoragwo na riri na estrogen ni hormone ya mutumia nigetha cikirwo preservatives na additives cikoragwo cina preservatives na additives nyingi nigetha cikarange kahinda karaihu. Preservatives icio na additives ikoragwo na synthetic estrogen, so wewe rehera utura wongagirira kwa jama gukume mathiurukaga uguo atiri ukureka haria kiria chips. Yes, macio we uturagio ni bacon, uturagio ni chips, I mean ni sausage, uturagio ni cio na no ariganirwo ni ngwacĩ na ndoma riaga once in a while it's okay, but no ndũngĩkorwo o rũcinĩ cio ndũrĩ ũrĩaga hwaĩ-inĩ ũrĩaga ngano ũrĩa, yani ũraria anyhow diet yaku no igutuma testosterone yaku ikuruke. Okay, so testosterone no yaikuruka ri munya kana good news ria ndinayo na utumiambatie ona kwo ngenda kurini atiriri tungiambatia atia testosterone no nigetha kiga giki tondu nikengure gutikira mundu mene iguaga wege farm niguo ona ukiingira kou uguo nyamu ugicomokaga uguo hey kiga keruga mundu iguaga wega tondu mundu akoragwo agiciria hindi iyo meciria maku makoragwo haria kuringa kiama. Uguo niguo gukoragwo that's true. Mundu me wothe hindi arugamitie ndeciragia na nä kä onaga rä rä ndärakwä re kana ndärakwä ra atä rä rä kå rä a gwitå taåni må rang'ani ndä kuona må tumia må gå rå ki arathambirio nä arå me anduthi hä u makä må thambia mamå ringire kä ndå agä toga imagine atä rä rä nä kä wiguaga atä rä rä må ndå me å rå gamä tie na thä na can you imagine riri ucio ni athambio no imagine mundu me uria ndani nguhete rugano ni rita ria thate urithia ukenjera bunda baguru agikenja irima ri na coke athike bunda ri enjaga kirugamite na icio ciothe ndake acoke na menya atiriri no nginya athime bunda haguo na athime heiti yake enje irima rihana ũũ nigetha bunda ikorwo iramite atia arorereirie kuringa kiama rä njåria atä rä rä kaera njä tathiraga ndå gä thaka na må ndå we wenda dry spell megũcoka mekwate tũcoka tũrore so ndikengwire guti kindu you know the pride ya mundu me wothe ni kota kurugamia kinda for real yes tuonaga tarĩ itherũ then number 2 ririkana ithuĩ na gũtirĩ mũndũ watwĩrire no nĩ twĩranaga ithuĩ twĩciragia mũtũra mũrũgamĩtie na twĩciragia mũtũra mwĩkanaga ayasa number 2 ke ogu no gwagweta uhoro wĩgie igo kwanja urokorwo tondu rimwe he rimwe mundu ngwira maita maingĩ mũno ri mundu me no ukorwo bangĩte gũthiĩ ku have sex o hindi wambĩrĩria ri kahore kakawangore ka ngoma kari nä å rä wekorwo ndindä ta å cio hau nä ho cåcå wa må ndå akuaga igacå kari rä iga njä rie no kwä ringä kire cåcå nä akua no gå thiaga atä rä menya atä rä rä å rå gamä te biå å rå gamä te å guo å iguaga kai oi mwathani you feel disappointed especially ndakwira atiriri you are dealing on a very sensitive issue nijirigite kuona riri crazy kenda comedian kite kanyamu ati athiite akona mwirito afuga karega akathie kioro akageri ugeko akageri gwikira fendera koguo horo ucio wari wa ukoragwo wi horo wa ma it's a very serious issue na wake ono ucio na ndarakigwa gikuo ndaramenya nikituraigana no so you can imagine atiriri it's a global problem na nikingure guti kindu kihea mundurume pride tajira atiriri no gukorwo hihi kiguaga ni tondu wa gwiciria atiriri ni ugubangite fiu uri ukundamura arafu urayuria ni nguigana ni nguhota onona tension ni wagweta horo wayo tension ati ndathi kuringa kiama nikengure kara no nikengure kara ni ona kira kingigiri tangienda uhe ngwire horo waba nigetha expectation itikae ko aregwo rubiro mtandao kenji kare tahete rutikare taha turanite gukaiga wa ngore guti undu ngihota tiga no mucere ha ndamenya niki utahoyaga ndigenda siwezi taka bibi taki kujiaibisha imagine ukorwo kwa muthenya ucio ndina mutino
ukite ko itambulithia goko ndembure Egio ngai ni tondu ndo baya we wacha hiyo babo we wacha ni horo muritu di gutikindu niguo oguo maundu macio mothe magwe uguo naguo no uteithiririe muthuri kwaga kumaramara aririkana ati ahota kogwa namba tumenye ati ona oguo iga uhoro wigi igwe ya mundurume ri kumicokia thi kwanja mutumia ungimenyera kwira muthuri waku uti undu ahotaga mundurume ucio no amunina completely oi mai completely memumaliza na gerie guthie kwi arithia arirugamaga atu kuingira akamenya riu guti undu areka kai sorry mamuthuri ucio muthuri ucio ni mundu is a wounded soldier na ni mundu is a very sensitive, these are very sensitive issue. Wow. Toru igwe yo tene honestly by the way na ngwaria on behalf ya tumia ingiaria tuthomeire show ini no ni ndireciragia undu cio ti undu ungituma waremwo ni guki ungithie na mbere na muturire no ni ndira fiu muthuri waremwo icio ni undu muritu muno ne tuma ona kwaja angia mundu supportive ri turi kwa muhieno ta hindi ukurugamite ni ndio na mutumia ni agwetereire wingire so ucokeru akwire kiga uyu amwire kiugo na kiuru ya kumucokia thi ni uguo mundu me ucio regeragia gukoma nawe akaremwo ni kina ithuire tutiagire tutiarirwo wega tutiatutaithia kumenya atiriri ati taru tene atumia ingi ni ona ni tene ndari no rimu ucio ndeciragia ungiona muthuri utararugami kigane ni mucongi kana he kundu kungioima yes do you know the reason we were atiriri tutu ni twaragio ri ati niki gitumaga ringi mundu meri gwake muci ndara function no athie kwa neighbor ageka ati because kwa neighbor na en excitement an excitement riu haha ri yo not motivated no werirwo uguo so at the end of the day you formed an attitude about your partner attitude guti ndu ngihota kana kina ki uguo maundu ta macio uguo no riu kuria hena ngumo renda gutiga kundu excitement so tu summarize na kuga thuri ni mwendete kwiganithia of course yes igwe yo nendaga riri nendaga kumasajo so nikengwere riu uhoro wigie kiga gukorwo ki farm you see the feedback here. Yes. Wow. Tugwika atia is there any way mundu wina erectile dysfunction kana mundu ukiga geke gitararugama ri he undu angithondekwo kana ringi twambiririe na maundu maria utegubatara guthi kugura nduka-ini kia mbere kunywa mai mai nywa mai mutinjeterie mai mai niki ni tondu mai maya ni marateithia mwiri waku wa mbere giko kiria gikuo kiume ni rateithia thakame yaku icere wega ni rakiika thakame itu ni mai maingi muno so mai athuri metikire kunywa mai twambiririe hau mai athuri metikire kuhuruka gukoma hendirio komete ri ni urahe chance immune system yaku ikorwo na kahinda ga gwithugunda nigethe thondeke testosterone yaku igana haya wa gatatu athuri metikire kuria irio iria ciagiriire irio cia kimerera irio cina uritu irio ta tugerere irio stare ngonyore actually that is wiga ta tumianga tutuguo tunonaga betiri mwakindugira tumianga kandugira tugwasi ucio mutumia mugi kandugira tugwasi ucio mutumia mugi na ndarugaga jamanya niki ni ngihetie wira toko double disappointed kara kori ngiri ati gwa andu bora tukijitara haba kuria betigaga no kore guti undu mundu cio angika she has nothing to fear kauga gate no ngimuona kwanza tumia twikaga wangware ngimuona haria githekithia na gutiri undu angihota ndathie bende ukatumia confidence torabe atiri akama ucio no mutumia ungibandi gukoma nake albete ni makanjira ucio ni njuti kundu angithie ona thiere atangihota no karigatiro no agithie kiruge umenye excitement ni tumaga excitement ya kindu kieru ri ni tumaga mundu atuike mundu me unarugamie na ihenya muno okay interesting irio ri tukwaragia uhoro wa irio ungirora ngwacĩ ri koragwo naku na rungu mwanga ukoragwo ndome koragwo na rungu hena kindu kingi gwitwo black maca ikoragwo rungu beetroot ciaragwo ku rungu ndenda kuga atiriri indo ici cikoragwo na rungu nicio citumaga muti urugame kwenda timuti ucio reciria mundu ahuthiirwo ndauga atiriri muti wa mukorofia muti wa yani niguo rugamagia system meri ni rugamagia system so muthuri ni abatie kuria indo ciumite na thi
na nikio ciendete muno nduma ngwaci urorererie irio icio cia guthie na rungu okay taru mukombero ri taru no ahuthire kindu ta giki gitagwo black marker kana mukombero kana ashwagandha iyo ni miri ya thi ni miri so twambiriri kuhoya mimera miri ungirora mifuthi mitwe indo icio ciothe tukahuthira miri yayo sawa haya muti uyu rugamite oguo ri ni waheo gukinya wega ni wekinyira wega tiguo haya ginger turmeric cio ciothe ni miri nicio huthirite kuthondeka kanyamu gaka gaka getagwo atia kwira uria getagwo rori gaka ni gathitima gatiendaga kwariririo muno so tucoke muti uyu warugama ri urigagiririo na makoni muti wa muiri muti wa makorofia muti wa icio muthuri acokerere kuria mifuthi indo yothe ni muti wa muiri sawa ni muiri riu ni magoko maguo muthuri ucio acoke arie mbegu ya miti mbegu cia marenge mbegu cia meroni mbegu cia almond amenyere kuria hende Simon Wateri na Africa arajetheire mbegu ciho we ciragutindikire mbegu cindwarite wega buro ino ni mbegu ya marenge ino igathio mbegu ya marenge tugathia tondu riri mbegu ya marenge ina zinc mbegu ciina zinc iria guteithia guciarithia testosterone meri ino nayo ina indo iria ciothe cirabatara muthuri nigetha kiate ahote kurugama so diet ya muthuri ikorwo meri magoko na mbegu sawa meri magoko na mbegu nigetha muti wikete urugame ota miti yake iria tu ya Lebanon riu ngamenya atiriri muthuri ri no age ndagika icio cia guthi gwika uguo wothe kana anjuri atiriri karo nguruta kana ringi America kana UK ndaramenye kuria kuruta no ngutumire wi muiri wi no mutumire muiri no ningi ni nguthodekeire ngacitukania ciothe ngaciikira haha riu haha hena muiri kombero eto prostate gland health package so yo ti ya mundu murwaru ino ni teithagia gucokia prostate gland iria swollen tondu athuri magikora nao ri he kanyamu ke hau rungu wa testicles ndire haha rungu wa testicles ni cio citagwo na ikuyu waru heke ere uyo no ngai wega era mutumia wari ku gicagi wari burubari muno wathia guikara hau bakirira babie heria heke ho ekuruba noguo wajire heria heke ho rungu wa waru ni hari kindu gitagwo wa heke uyo no ngai waza rungu wa waru hau uguo thiini he kindu he kiga gitagwo prostate gland na kindu githithimu he mundu ranjuritie atiriri how come he karaini gakoragwo athurire mumbitwo ni muri karaini mwatemirwo ni ngai gatagati ka testicles ndirarimo ni guciuga na gikuyu gatagati ga testicles kana icio wauga heke na njira ya kioro kinene ni hakoragwo na karaini no ruwe ndungiona no ukiroreirwo ni mundu no wikorirwo kana wikire gicicio rore handu hau nginya ni hari thithi muno very sensitive kunwira mutumia agathwa hau karaini ni kau kombirwo ni ngai hau thiini ni ho ngai ahithire mbegu iria tuaga muthuri iria itagwo prostate na muthuri uria arakura he andu makinyaga handu ikaimba karimo ni guthuguma thakame nginya gakinya handu agekwo surgery tha ingi ndibataraga gukinya hau angikona no wende kurigiriria miti ino yothe turari uhoro wayo na meri ici ni product ici mundu abati kuria ate ici cigwikirwo irio-ini kana mai-ini kana curu-ini kana cai-ini yes giciko kimwe tu muthenya that is enough so ngacoka ngamenya atiriri kuri ungi nake riu gaka ni ka muthuri enda kurigiriria muthuri mukuru muthuri rathanda guthondeka muthuri tawe nduri na thina no ni enda kuiga system yaku njega ngamenya atiriri hena muthuri ucio wina thina wa nerves ni ciremire gukira biu kiga ni kiregire kurugama pi ucio riu uria tukwambitie na kiria nginya ona kio ona gekwa uria muvuthiki uria uhinyiririkite biu ngamuthondekera kanyamu gaka getagwo takum thondekete na garlic cinnamon ici ingredients haha icio kena riri kena turmeric cinnamon ni cinnamon flax seeds black pepper ginger and ginseng oneno ngirora ni muthemba wa ginseng yes ruga kare nditariwe ndingikuhe niki ndugugiukia muno akireguo ndirenda saga kana karugu rio uremereirwo iwe tawe no nguheire gaka tondu ni gegukutuma ukorwo na erection for a longer time gaka ni gagucuna gaciko karia kanini tu muthenya umwe once in 4 days rita rimwe in 4 days
ndungikanyua ro muthenya gaka nika wiki nika mweri umwe ke uguo kari o rita rimwe gaciko karia kanini ukarugiriria thiku 4 kana 5 na nige gwika undu thiku icio no menye the Africans to kindu imprinted yes ugukorwo sawa no riu ino njira mundu ni jump starter ino ni yagukiria ni ukoretwo na thina wa kwaga kurugamia kiga kwa ihinda irire riu etwa atia takum takum rita na nima nita nakam aikora nda kuigua nakam kende bekira ndibate muthuri ni ukoretwo utaiguite kiugo nakam riu ni ugukiigua takum riu ni hindi ya kinya gasiko kamwe tu oro muthenya ahe ni thutha thiku 4 wow na ndugakirie hau wiga kadungihe ndingikuhe ona ndikahari we kareke ndikahibe gaka ndingenda mundu wina hinya mundu rakahutira ni mundu uria uhotekete fiu muno mundu uria uhotekete ni tondu wa dawa kana surgery tuge ni dawa nige kuriukia gaka kuriukia tu no nake arikia kuriukia athii na mbere na gwika atia na kuhe mwiri wake hinya tondu maita maingi rira aremwo ni kurugamia ni mwiri wagite hinya kana we ni uri wakanyua ni ona mutumia no anyue by the way yes nigekire undu na ikorwo we no anyua arega ndikanyue niki ndu ni ndiria kiri factory ngige test na afu no me ni gwakwa ti kuru no ta gwaku umenyeri we kwaja ta yogi ukwambatia blood pressure hota kuigua karikio kuratuka thiru ariheaga hacia tubia ha mbere ni mwaki Sadi kwibanga ni turiri ni mwaki urauma kigaire uracira nginya thiru ari imagine gatwikagwo oh my god ai mubi riu isi mundu product ta isi wigaga kana ga ku jump start mundu soke uikare a healthy lifestyle mundu uyu ni uri ukwirirwo piu no ahothere taku aya we na we riu we no nguhe kombucha tondu kombucha nikiona tablehe ngirathi yo nguhe kombucha ri ni probiotic ni kuga atiriri nda yaku ri ndigakugia riwe nduri kanyuite na ni wiguite uri hokaga na gwakwa ndiaga ataru ngithi fridge ni ugukati ona tata esi ndo akimenya na saimo mageraga hari ugo makanjira ate gaka ni ndienda uhenda dasara dasara ni turakurehera takum tutikura mwana wene tutikureka haka kahinguragwo kahora riu tondu kahota gutwika matharau ni tondu ni ka fermented na ndu mona ake nagiko makanjira karo nyamo yaku ina ya kuikuna inyo guru utiukire mwana kuhingura ni uri ngimenyerete shake well before use don't shake what are you shaking here ni kugati so ukanyuaga kombucha ga probiotic ga gutuma nda yaku ndigeke atia ndigakorwo na mathina nigetha na waria indo ici ciothe ri citahota gwika wigatirire uthondeke nda na gaka namba 2 akatakum ni mundu uremetwo ni completely uria we medium hau gatagati ni ndi muthondekeire gaka athondekete na indo cietagwo atia tatutageria kumathondeka kindi mathomere rwathe mwendi ngwiko gathenge rosemary leaves powder hibiscus powder original cocoa powder muiri murubai na mukombero yes so distukanete in good mundu no akuya kagega iki eni is a combination of everything ni uri atugire atiriri ni karokira hanini no ge soft uri agatirokiro na hanini gaka ge soft gaka ge soft yes uyo nake ri ni tawe ya imagine gaku nigokiraga short yako ule katafadhali yes ino ni amudo timurwaru ndaina thina na no wende kurigiriria gukagia na muthiori kana gukagia na swollen prostate gland however uria nake prostate gland yake already ni nyibu ndarahota guthuguma wega ni muru ni mukurwe haria riu ino igutuma erection yo yuke kahora ino ri yukaga within an hour eri maybe 1 to 2 hours eri ni guka within maybe an hour na ikarange
Ni ngunywa ciothe. Riu ino ri ni combination ya ici ciothe. Ino. Riu kwi mundu ngiuka ndimwire nie uria ndathikiriria thina waku. Ingikuhe ino ni gukuhota. Koguo ngukuhe imwe igire ici etari neno. Tondu gaka nako ni gaka etagwo black marker. Katumaga mutumia make. Ni uria kuhiuhaga. Ni uria aratindikwo. Is marker. Black marker ewika ino mundu tari na thina no itume atinde o. So ni ndoraga ni njiri kugathikiriria kesi iyo ni ehe ugeka atia uga prescribe. Yes, and these are natural products. Very natural. Ino ni miti by the way gutikiru kingi, they are natural things that trees to make trees. Ni miti ikarugamia miti ringi. Igacoka riu akingira kuria wakorwo ni kumagarire ri mutumia ni aremirwo ni kuugira magara na kiga giaku ni kirugamire na ni uikarire ri ndui hake handu hau iga gaka ni ga strawberry kanuga wega. By the way atumia mena infection ni mathorekire product ni hakire na happy vagina na ndie kurienda ngucie hare kanuga wega ta strawberry kega waingira kuria ugo ni mutendero so andu mate utuhuthira mata tondu mata ni mekurehe infection matume ndugeke atia so ke make sure ni uranunga wega warikia utanathi kuria ugagithamba ta kunura ni ndiramenya ni menyerete gukurura maundu maya handu ena tulima we ena pressure na nere koguo tondu ni fermented na kirina ni fermented. And of course yes, that is what it happens. So muthuri ndagakwi hau wika gicire te wika. We are here to help you. Let me tell you, maundu in a day ndiagaga athuri atano ndirathondeka. No, na ni global problem. Tugacira ati maundu me cia mamana ndakwira na no we athuri tutiona gwa kwaria ri. Koguo ndugakire. Na nikio ndona athuri na mutumia wothe urawochi nyamu ino ikiria video no muthuri waku. Make sure that your husband ni arona. Aikorege hena gikundi gia athuri kia kwanyu kanitha ikiria kama ikira CWCMA ikiria PCMF aciothe ni PCA. PCA men's ogwo so tuteithie generation nginya ni marakinya handu kwenda kwiyuraga ni tondu wondu ucio agacoka gature menete ungiara njirire we anyua njohi nigetha ariganirwo nigetha akinya muciiri mutumia ndakamurie kiuria ungi nake ndi nake wi kanitha-ini gatagati no aturangwataniro na aturaga kesha nigetha ndakae kwira nigetha ndakae mutumia ndakae kumenya ina thina na fasting nyingi akamwira tha ici ndi mahoya-ini dada ndi mahoya rukuo mutumia ucigitwo ri mahoya gwake kana ritarwa kana hau hena ka happy vagina nyie mutumia nigetha muthuri athondekwo uguo nake mutumia kanywe no uri na ma infections agatiga gutumira. By the way no ni infections any very well very well ini naga infections tondu ni good bacteria ini ka happy v kale wendete gagukenagia happy vagina Happy vagina. Ni gaka na kuigana kanine infections. Yes, mutumia ehakeno anywe no ndenda karute kiria. Ini. Okay. Ehakeno wethamba oria wihaka maguta na wakera ni gakenuka happy vagina. Happy vagina ni gakenu. Na tiga gutobokio na ku thiini. To kwira mundu ngikira hihinyerera ku thiini. Gaka ndiga. Tega kanabiki. Unywe mae, unywe kombucha, wihake no ni ndo infections na mucoke mununge wega inyuothe na mutegukorwo na chemicals. Atumia maundu maya makagira. So tureka cwingi ya kumera atire mutino wa okay kigane kia rugama. Mutumia ni na infection me gwikate. Riu ni kwagirire maundu mothe ni mega tukucia ha tutwali horo igi vagina na tondu mundu twali horo igi erection. Let's talk about vagina then mari kia vagina riu maigirane tuge atirire me kuigirana gugugithia tugucoka tuthia ti horo wa gwikaga o yani. Thank you. So product isi nije kwena ndigima mana yude tungiciruta ko there are people who ask tuguciruta products isi cia kwari wa mbere ci natural gutire preservatives kana additives jikirite oneno ndire preservative kana additive ikiritwo no fermented no mjomenya time because umenya ungemetumura oruega bata champagne na no itike yothe by the way itike yothe ni roita idana ita yothe
So uria wagoka nduka-inĩ wagũra komputa ndũgathii kũhingũra shwa ũkahingũra kahora nĩ ũndũ wa fermentation program. So R&B nĩkĩo gĩtũmaga athuri manyua kamũrati na nda cio cigakorwo ciĩ njega. Yes, na nĩ ũthiĩte wega mũno ndĩhete mĩeri ĩngĩ 3. Yes, ũthiĩte wega mũno nĩ ũrangenia. Mwĩroreri witũ ũngĩkorwo nĩ ũrabatara products ici, wa mbere kwĩna website www.rnb.co.ke. wa kerĩ no ũhũre thimũ +254 711 621563 +254 711 621563. wa gatatũ no ũthiĩ social media ciakwa ciothe njĩtagwo Carol Your Health Coach Facebook, Carol Your Health Coach Instagram, Carol Your Health Coach _Wamũrĩo TikTok. na wona wathiĩ hau igũrũ nĩ pinĩte nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. nĩ ũkũrora twĩna nduka headquarter itũ ĩkoragwo Thika Town section 9 ũtanakinya Chania Tourist Lodge. Ningĩ nĩ tũkĩrĩ Murang'a Town na mũno andũ a Murang'a mũcerere Morin harĩa Murang'a Hawkers Building how main stage rĩ opposite hena building ĩtagwo Hawkers Building. Morin Muthimo mũcerere, andũ arĩa mena Ikuru Mathima macerere Lucy Uchumi Business Center Ikuru Town, andũ arĩa mena Nairobi Town CBD Nairobi CBD how opposite Ambassador Diamond Plaza nĩ ũgũkora Karo Wachira. andũ arĩa me Uganda muthie mũcerere Salome Kampala. andũ arĩa me South Africa muhurire Jane Pretoria. andũ arĩa me UK mahurire Triza. mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo Mwiki athie Mwiki hau Shell petrol station ini stage ya garage hau nĩ ũkuona building ye hau nĩ ũkuona nduka ya Mwiki. andũ arĩa mena UK opposite entrance ya Quickmart Mall opposite containers icio hau shop number 15. mũndũ ũrĩa wĩkũ mũndũ wĩ Mombatha Bamburi hau hakuhĩ na KWFT stage nĩ ũgũkora nduka nĩ ũgũkora mũndũ wĩtwagwo Milka. nĩ kũ kũngĩ ndariganĩrwo Kiambu Town hau thoko-inĩ thutha wa thoko ĩtagwo Biz Hub ĩkoragwo hau ground floor nĩ ũgũkora hana Kikuyu Town twĩ kũu main stage how main stage Kikuyu Town nĩ ũkuona. no ũngĩ ndariganĩrwo he mũndũ ndariganĩrwo ũrĩa ũngĩ gĩkorwo ndariganĩrwo thĩ social media na ningĩ haha thĩ ngũgĩ nĩ akwandĩkagĩra namba icio ciothe ũmahũrĩre thimũ na nĩnjũĩ nĩ megũgũtungata. Yes, na wona wagĩteithĩka rĩ ndũgĩũke twĩre nĩ kwa maũndũ nĩ magĩrĩire. Ambia mtu mwingine. Yes, wĩre mũndũ ũngĩ na wĩre mũndũ ũngĩ tũrakwendera wega na kũrĩa mũciĩ ũrĩa wĩna mathĩna ũrehetwo mathĩna nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya rekei tũthondeke mĩciĩ ĩno tondũ maũndũ maya nĩ makomagia kana andũ maugaga andũ mamenanaga maugaga ihiko cirakua nĩ ũndũ wa mbeca kana nĩ ũndũ wa kĩmaita maingĩ cikoragwo maumĩte bedroom tondũ no maũndũ maya matiraragio maumĩte bedroom. Yes, na mwathi gũcira mũtumia ndarenda gwĩkwĩra aciari ake atĩ nĩ kũrathi ndarauga nĩkĩ sawa ugo no erekereria nĩ ndarekereria no andũ arĩa me Uganda maratwĩrorera ngakorwo Uganda mweri 24 na 25 May ngakorwo Uganda mweri 23 June ngakorwo Tanzania Dar es Salaam na mweri 20 something in July no nĩ ngũkĩandĩka social media-inĩ ngakorwo South Africa na nĩ ndĩragĩthiĩ na mbere na gũthomithia kũrĩa R&B school kũrĩa tũthomithagia ũrĩa tũngĩhota kũrĩma mĩtĩ ĩno kũmĩgetha kũmĩhanda gwĩka maũndũ macio mothe na ũrĩa ũngĩruga na ũrĩa ũngĩũka mũgũnda ũthiĩ farm tour nĩ tũkoragwo na farm tour karibu sana for a farm tour ũngĩenda gũka mũgũnda wone indo ici ciothe nĩgetha nama kuna wĩtĩkie ũrĩa tũrauga tũgũtware factory citũ wĩrorere wone ũrĩa gũthiaga onakorwo tũtigũkuonia guothe hena thiri imwe cia nyũmba citakiumaga. ningĩ nĩ ndĩranjĩrĩirie mũciĩ wa caregivers handũ ũngĩũka ũhurũke ũkome urugĩrwo irio cia kĩmerera nĩgetha ũhurũke nĩ ũndũ wa caregivers twĩna mũciĩ wĩtagwo Healing Rain Center koragwo kũrĩa Rungai Kenya kũrĩa ũngĩũka ũhurũke na ũrorwo nĩgetha ũteithĩke. andũ aingĩ mena thĩna wa meciria manarigwo megwĩka atĩa we have psychologists on board ukohuruke ko ndugetikire gukua we wika ndugetikire gukurituhirwo ni muturire nawe ukwiriirwo na ni hindi urathie through grief ona nie mwene no ndirathie through grief sessions no ukiwone grief therapist ko karibu sana he ndungenda. Thank you gucie no arekereria thank you so much for the love na tukenaga muno. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole
pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitalimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Naterin. Tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku. Sai mwatrini ari kumena mundu gwitwo Steve. Yes. No marendia migunda na riu no ga project kama matigitie kuria kundu gwitagwo Matuki Vandini. So they are doing good. No nyende ni muturi karathi twi muri o family. Ni ngumacokaniririo the tondu na mburi riu. Tuzoke twite mwiroreri. Mwiroreri hari uguo. Atwirorere. Okay, atwirorere uguo. On behind the scenes by the mwiroreri, baba itu ni atunyitithanagia muno. Baba itu ni tutunganangaga. Riu mwira ugukaga na kamera nigetho nawe ukio tu join utwike wa muri o family. Yes. Thank you so much. Tugacokeria ngatho cia mwanya muno. See you next time. God bless you. Thank you. Thank you.